Ndirauga baba goco, ndirauga nguga atiriri, ngugite mwathani akumio. Ngai witũ nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Thank you so much. Mũtungatĩri witũ mũgathe. Na kairĩtu gaitũ gĩgwĩtwo Karo. God bless you so much. Nĩ tondũ wa gũkĩmachithia tũkuo tũu nĩ twaingĩra wega. Nĩ njĩtagwo Apostle Ibua Kayole na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani na tũgũkĩte nĩgetha tũ support mũrata wakwa Ashley. Ngai witũ arokũrathima mũno. Muthenya wa mũthenya mũtumbanĩire tũrĩ arata anyu tondũ rĩu tũthiĩte magongona rĩu rĩnĩ 10 na rĩu Ngai witũ nĩ egũtwĩka wega githĩ tiguo. So ngwenda na gĩtĩo kĩnene njĩte Reverend Beth Wachege nĩgetha akĩgeithanie kanitha wa Ngai o tũkĩrutaga indo citũ. Ngai witũ akũrathime mũno kamam. Asante sana. Tũhũrĩre mũtungatĩri Beth rũhĩ rwega. Mwathani agocwo, Asri mwathani agocwo, atungatĩri aitũ mwathani agocwo. Ndukanathekia mũndũ thinasara. Hallelujah, nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa mwĩto ũrĩa twĩtĩte naguo na gĩtĩo na gũtũthingata atĩ tũke. Thank you Asri. For me, I wish you all the best. You know I love your work so much. Nĩ nyendete ũrĩa wĩkaga na nĩ tũgũtaĩra nawe mũno. Ithuĩ he wĩra tũrabanga. Ona thũ citũ cianjakĩrĩra hĩrĩrĩ. Mbica ĩyo ndĩkũrutwo tondũ Asri nĩ wamĩhũrĩte na ndĩkũrutwo. Thank you. Anyway, tũkũheana kĩrĩa twĩ nakĩo thĩinĩ wa Yesu Kristo. Tarora. Asa, eterai mũtungatĩri haha. Tũrutai mbia. Tũraheana 2,000 na nĩ baba. Ndũngĩruta 2,000 Bethi. Ndũkinyia 5. Thank you. 2,000 kuma kwĩ Apostle. Reke ũkinyĩrio 5,000 tondũ nĩ njũĩ mwĩndogo mũno na Bethi. Na rĩu tũingĩre nawe mbara-inĩ ĩyo. Ndigũtũra andũ aga ndĩika. Tũmambia haha. Tũmambia haha. 3 nĩgetha ikinya 5. Ndĩra atungatĩri arĩa ndĩ nao nĩ abata mũno na nĩ njũĩ. Ni fire. Ni kusema. 3. Asante. Icio nĩ ciringi 5,000 kuma kwĩ Reverend Beth Wachege. No horo ũcio nĩ mwega. Alibaba ũkai mũrĩ erĩ. Alibaba ũkai. Andũ arĩa mekũrũgamĩire ndikwendaga mathiĩ tondũ ngwendaga maine hamwe na DJ Ashley tũgĩthiĩ kũrĩa atungatĩri koguo merite. Arabu na inyuĩ mũgĩthimire nguo rĩu nĩ njũĩ mũreciria atĩ gũgũtuka mũtonetwo. Na mũrona nĩ andũ 2,000 haha. Asante. Resi yaku baba. Thank you. Ciringi 500 Ngai akũrathime. Nĩ arĩkĩtie kĩndũ nĩ twakena. Geko kau kangĩ kairĩtu ũka. Ũnjĩrie getagwo atĩa? Favor. Charity Favor. Charity Favor. Wĩna rwĩmbo rwa andũ aya DJ ndeke maine o mũndũ gĩbungo kĩmwe tondũ nĩ matũikarĩtie gũkũ mũtungatĩri kuma thaa 8. Ĩni ndũkamake twĩna andũ 8,000 kũrĩa. Ĩni akĩrĩ guo. Asante.
Kone Jesu. Asante. Thank you Charity Female Right and Ali Baba kusema na kutenda. Taikarai haria. Karai hau na muheite icio. Gutiri mundu ungi urauma guku. Paulo murango ucio gutiri mundu urauma. Na horo ucio ni mwega muno. Ndiro ojire ni uranyongerera bia ni uranyongerera. Urore wira ucio muno. Ni ndiroka hau. Haya. We ni uneire kindu? Ndunete. Oka, bauke. Ona ndurona ni andu a gicagi, bauke haha. Kuja. Abauke. Hena maundu matiganite maroneka haria mbere. Mulata wakwa ni Jesu. Ucio tangikuruta nguo. Magana matano. Thank you, God bless you. Bas. Ndirenda riu gutiri undu ndirenda gwika. DJ Ashley. Ndirenda wambe uingire haria. Chigi-chigi-ini. Waigira haria uturehere riu mutungatiri ki plan tondu aroka kurathima wira uria urutaga. Hapo napanga kazi. Tugwita Wanyoike nigetha aturehe metha-ini ya the clergy nigetha maundu mathii wega. Panga hapo kazi na chigi-chigi. The DJ Ashley kusema na kutenda yote yawezekana. Panga kazi hapo. Marurume hapo. Maneno inakuwa sawa na nitukenete muno. Andu aria tugusapotaga DJ Ashley kuria nenda-ini cio kinyaniria Ngai amurathime. Twende kazi DJ Ashley. One oguo. Turugame na iguru hanini. Inese kugai Kekuza mudhamaki Yole ababa ekete Maweko makuregania Igogo nare aguruka Etekereka haliwe Kodo letekereka Indo siodhe nikonyeda Ole wote inaga Asante. Aha. Haya. Dole wira wakwa Nenelera juwe Ngai wakwa ni aotaga Mara mare maga mundu Mena maotaga Ishidinge kira nacio ninde kwa nyugure Toro ni kuraya Ngai andutete Ndakuririkana Ngai Ngai
nje oreire Yere wa kwendeka Ila taiwiriro Ila winene ndo matandingi oneiro ando Toro ni kuraya Gai andu teke Ilikana omo gai batainge itamairo Asante. Thank you so much. Tupigie DJ Ashley makofi mazuri. Githe mondo ucio ndagifati kurathimirwo wira ucio. Githe ndagifati guthie ko DJ my event ma president na my event manene. Mundu wa Ngai mandiko mauga thiini wa ibuku ria Hibirania 6:12 nake Ibrahimu akirirwo ni Ngai ati ningakurathima hamwe na njiarwa ciaku. Bwana asifiwe sana. Nijitagwa Nyiko wa Mugure tuthomaga na murugo ito Ashley kuria kanitha-ini witu wa Priesthood Fellowship kanitha wa Kamuteini hamwe na bishop witu bishop elect Reverend Mwangi Zakayo na tukire mothe Pastor Beth nigetha ndungata ino ya Ngai tumirathime na ndungata ino ya Ngai irathimwo ona ngoro ni akiarirwo ciugo nyingi kuria kanitha-ini muno ni our bishop Mwangi Zakayo no twitikitie ona iria tukwaria umuthi Ngai ni egucigua na ni ekuhingia tondu Ngai ni mwihokeku muno. Mutikihore Ngai makofi mega ni tondu wa wira ucio. No nyende kuga murugo to DJ Ashley niguo ikeirie 5000 niguo MC Mr Peter Apostle Mtume niguo tumairwo 5,000 ni mundu gwitwo Simon niguo fwarite kwi DJ Ashley na niguo tigeirwo ni mutungatiri wetagwo Dick Maish korwo kuria githuragia 45,1000 na niguo nengerete MC girio na meikia haria na ninde gucoka ngoikiririe 2000 nigetha horo ucio korwo kiri mwega na ria iguru ri kigoco muthikire Ngai makofi mega ni tondu wa horo ucio ndirakuhoera muno tondu ndirona ukite ukinyite makinya maria ndakinyire riu hindi wenge MC tugika igongona riu ringi aciri tugakorwo tukimwikira mbete na ikarire muno na ndaria uguo ta munabii ureyukiriria munabii utetukanĩtie wa Ngai munabii gĩthima gĩake gĩtarĩ kiunjuge atĩ nĩ ũgwĩka ũhiki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na gĩtĩo kĩu tondũ ndikwenda kwaria mũno twĩna ndungata ya Ngai Pastor Kiarie tupigie mchungaji wetu makofi mazuri sana na twĩna mũtungatĩri ũgwĩtwo Pastor Kariuki si tuwapigie makofi mazuri rĩu itekuongerera kiugo kĩngĩ na itegwĩka ũndũ ũngĩ mundu wa Ngai niwe ngwenda turehe haha nigetha tuthomere kiugo kia Ngai ucoke uturathimire ndungata ino na horo ucio korwo kiri mwega tuhurire Pastor Kiarie makofi mega na gitio kinene. Karibu sana mtumishi wa Mungu, utupeleke kwenye hatua nyingine. God bless you. Amen. Ngai witũ nĩ mwega mahinda mothe tone atukinyetie ithaa rĩrĩ no gukorwo nduma no ũtheri wake ũmũrĩkaga nduma-inĩ itino ciagĩa andũ no andũ igũrũ no rĩrũgamĩte na andũ megũkĩte gwĩka ũrĩa gũkwagĩrĩire marĩ ona mĩhang'o ĩngĩ no ithuĩ nĩ tũnyitĩrĩire nginya ndagĩka ya mũico. Thengio nĩ ndatia maguta maku Bethu wa Chege nĩ kũhorera hau nginya ndagĩka icio ona andũ aya angĩ othe megũkũ. Thengio wa Nyũike wa Mũgũre tũrorete o gũgũtua nigetha nawe kage ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndacoka ndatia arĩa othe me online metereirie ũhoro ũyũ ũthiĩ na mbere na Ngai nĩ egwĩka wega tondu nĩ Ngai mũtugi na mwĩhokeku. Mũndũ wothe wĩ nyũmba ĩno Ngai amũrathime na mwĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ngwenda kwamba kũneana indo ciĩ haha ithe wa Methusela na ndungata ya Ngai my reverend Bishop elect twikuria kanitha-ini tucokanĩirie 20 turehere mundu gwitwo Ashley naguo kanitha wa Ting'ang'a my brother Pastor Paul Kagunya ni andumira 2,000 ci hau chairman wa Kamuteini ni ekira 3,000 Toshu Motors ni ndagwikira 25 confirm that tondu guo niguo kuri. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ndikũrĩa ndagĩka nyingĩ ngwenda kũingĩra na kiugo kĩa Ngai tondu kĩambĩrĩria nĩ kiugo na kĩrĩkĩro nĩ kiugo na tũtingĩrehe Ngai haha